Ino nĩyo mĩhang'o ĩrĩa yatinda kĩharo-inĩ kĩa Moi kaũntĩ-inĩ ya Embu, o mũndũ arĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũnga mwaro wake nĩguo kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra atĩ ikereka rĩa 60 rĩa mambura ma thigũkũ ya Madaraka gĩakinyanĩra hatarĩ na gatithio. Tukenete muno mundu wa Madaraka gũkũ gwetu Embu, twita athaki a ngerekano na aini na acani kĩnjumura nondu maundu ta mama turona gũkũ tutiana mona tumonagĩra TV-ire tumonagĩra nakuo tukarigwo gũkũ nĩkũ. Turamainĩra wega nyĩmbo cia gĩtamanduni cia kĩmbere iria ciainagwo nĩ athuri akũrũ tene na nĩnona iria twathiĩte Naroko ĩno nĩ mbega gũkĩra twathiĩte Naroko nondu ĩno ĩbarĩtio kabisa. Ino nĩ thigũkũ ya mbere ĩrĩa President William Ruto aratongoreria nja wa mũciĩ mũnene wa Nairobi na ya kerĩ gũtabanĩrio mwena wa irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga, na uge wa mwaka ũyũ nĩ gwaka bũrũri kũhĩtũkĩra thothaitĩ na ikundi cia wĩteithie ũndũ ũmwe na kũrũnga ũrĩhi wa magoti. Igĩthũrima ndagĩka cia mũthia cia meharĩrĩria maya, kamĩtĩ ya gũbanga thigũkũ cia thirikari yugĩte atĩ nĩ ĩiganĩire na moimĩrĩra ma kĩo kĩrĩa gĩcenjetie ũthiũ wa kĩharo kĩa Moi. In a record 15 weeks at a cost of 476 million shillings, we have been able to completely transform the face of this facility. The stadium is ready for the celebrations tomorrow, which will be presided over by the President, His Excellency the President. We expect a host of dignitaries, including the leaders and the public, particularly from Embu County, but also from the rest of the country. Kwoguo turenda andu othe makorwo mekarite nthi by thaa 2 na gate cia gutonya stadium igakorwo ivingũrĩtwe thinacara kĩrauko na andu nĩ makarorua security check nigetha tondu nĩ muthenya munene kuhakikisha gutina andu acoku matonya stadium, koguo andu maukete nigetha vote kuthie raini ya security no vote gutonya. Meharĩria-inĩ ma mambura ta maya kĩharo gĩkoragwo kĩrĩ kambĩ ya jeshi, noguo mũndũ ũtarĩ na rũtha ndetĩkagĩrio kũingĩra, mũingĩ ũkĩhũnia maitho kuma nja wa kĩharo, na thirikari ĩranĩire atĩ andũ othe arĩa mendaga kuona ũgemu wa thigũkũ cia thirikari hakuhĩ nao makaũcama ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa rũciũ gũtarĩ na mũndũ wa kũmatigithĩria. O ta kaũntĩ ingĩ iria ikoragwo na mweke wa gũtabania mambura ta maya, Embu ĩtigĩtwo na kĩharo kĩrĩa kĩambatĩrĩtio ikĩro na kĩgakwo ũndũ kĩngĩrehokeirwo thirikari ya kaũntĩ kĩngĩroire ihinda iraya kũhana ũũ. Rĩu timu cia Embu ciagĩrĩirio kũndũ gwa gũtabanagiria mbĩtĩka na kĩhĩtahĩtano kĩa mbere gĩa kũrugũria kĩharo gĩkĩ gĩkaharĩrio thutha wa mambura ma Madaraka na gĩgaturumithania hĩa cia timu ya Gor Mahia na Embu All Stars. Na nĩ tũkũthiĩ na mbere gũkĩmenyerera kũringana ũguo tũthomithĩtue, na nĩ tũkũruta wĩra very closely na ministry ya sports through Sports Kenya kuhakikisha nĩ twavota kumanage stadium ĩno wega ũrĩa yagĩrĩrĩtwe. Maendeleo marĩa maukĩte gũkũ monthe varavara, stadium, sports complex, thoko, maundu mau monthe nĩ magũkorwo magĩteithia andũ a Embu kũthiĩ na mbere, na kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka twĩta atongoria nĩ gwĩka ĩretagwo building up kuma varia twatigwa nĩ event ĩno ya Madaraka Day. Thutha wa meharĩrĩria hakuhĩ mothe ma ikereka rĩa 60 ma mambura ma thigũkũ ya Madaraka kũinĩkĩrĩra, kaũntĩ ya Embu ĩroiga atĩ nĩ ĩharĩirie kũnyita ũgeni bũrũri. Kĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi kaũntĩ-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.